Mamwe mamaria tukuhaririirie Inooro miaraho. Atongoria kiheri a bũrũri gũtũgĩria Minister Aden Duale nĩ wĩhokeku wake ũteti-inĩ. Aikari a Rabal ward ni asocian kũgunĩka na tabarĩra ya maĩ. Aciari a Samburu kũũrio macokie ciana thukuru rĩrĩa thirikari yongereire abitha a kũgacĩrithia ũgitĩri. Na president wa kĩama kĩa onjoria Richard Ngatia nĩ augĩte onjoria a Kirinyaga akĩenda mamũnyite mbaru. Mwega ohare hothe uratamukiranga kunyita ũgeni wa mohoro maitu ma Inooro miaraho ya umuthi ni tariki 12 mweri wa 5 na ritwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto nĩ ahinyĩrĩirie ateti bũrũri-inĩ gũteanĩria ũteti wa ũkinyanĩri na kũhũthĩra arĩa angĩ gĩtĩ mũtugo nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda na nĩ ihinda bũrũri ũgĩe na ateti na ciama cirĩ na mĩthingi ya ũma. President akinyitanĩra na atongoria agĩkũrugũria ibuku rĩa Minister Aden Duale nĩ atũgĩrĩtie ũrata wake na Duale wa makĩria ma mĩaka 20 akiuga ateti no makorwo marĩ arata matekwenjanĩra irima rĩa kĩũteti. Haron Njoroge wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ ũhoro ũcio makĩria. Aramithi hwaĩ-inĩ President William Ruto atongoretie atongoria angĩ a honge itiganĩte cia thirikari kũrugũria ibuku rĩretwo For the Record rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ Minister wa ũrangĩri Aden Duale rĩkĩmũrĩka maũndũ ma ũteti wa bũrũri na ateti kwa ihinda rĩa mĩaka makĩria ma 20. I call the book For the Record because I worked in a house of records and I wanted to put everything on the record. It has been in the works for about 3 years. It was conceived during one of my lowest moments, the day I was abruptly fired as the leader of Majority Party in the National Assembly in June of 2020. At that time, I was upset at the betrayal, angry at the backstabbing. From the 2005 referendum to the enactment of the 2010 Constitution, from the debacle that was the ICC cases to the 2013 elections, the creation and the rise of Jubilee, then the fall of and destruction of Jubilee, and the eventual victory of the Hassler Nation. This book tells the story of the biggest political events of Kenya's recent history in great detail, flavored with the unreserved frankness of Aden Duale. Ni ibuku rĩrĩa rĩrarĩrĩria na njĩra ndikĩru ũrĩa ũteti wa Kenya ũkoragwo ũiyũirwo nĩ ũkunyanĩri na gũkunganĩria wara, ateti magĩetha ũtongoria magakunyanĩra kinyagia arata ao kĩharo-inĩ kĩa ũteti. Hopefully, with a dose of what Duale has said, we can make our politics much more subtle. We can eliminate deceit, betrayal, and conmanship from our politics and make our politics much more decent, much more people-centered. What the Honorable Duale has done is a very big step in our attempts to bring to an end the politics of deceit, conmanship, and betrayal. Wĩhokeku ũteti-inĩ, President augĩte nĩguo gũteithia bũrũri gũkorwo na ateti na ciama cia ũteti cirĩ na mĩthingi mĩrũmu. And we can build on solid political parties and political formations that are anchored around a philosophy about our country, about where we want to take our country. President agĩtũgĩria ũrata wake na Duale ũrĩa ũkoretwo kwa ihinda rĩratimĩra mĩaka 20, ũrata ũrĩa ateti morĩtio mahĩmbĩrie ona rĩrĩa amwe ao maritũhĩrwo nĩ maũndũ kana rĩrĩa marĩ hatĩka-inĩ. Aden Duale has just led Kenyans into the most poorly guarded secret of Kenya's politics: backstabbing, betrayal, arrogance, greed. You have proved to us
that the world has no place for betrayers. That level of commitment and level of loyalty is one that I found quite unmatched. It's no wonder he has stuck with the president all these years, even when he was going through some very difficult moments. He's very loyal. But even in the hardest moment, there is no day Aden Duale betrayed President Uhuru Kenyatta. Not a single day. Not a single agenda of government that he sabotaged because he believed that the president was not supporting his deputy. But of importance is the way he behaved even after that. He took his back seat, was still contributing in the floor of the House, but he stood his ground. It takes a lot of courage to say the things you have said, but also to have gone through those things and you come out in one piece. Honorable Duale speaks his mind. He has taught me a few political tricks. During our 10 years period together in Parliament. Ibuku riri rikirugurio Akenya ni moritio mahimbirie mutugo wa guthomaga na kwandikaga mabuku tondu mabuku-ini niho ugi uri na niho mundu angitariria maundu ma muturire wake akiandika maria mangicoka kuguna athomi. That there are many people who ask themselves, where do you get the time to read? But I know that you have a lot of time on your hands. You read a lot of books every day. It's only unfortunate that those books are in the form of WhatsApp messages, TikTok videos, and all the time that you spend on your phone. At least take time to split between that time and reading a book so that you add on to your wisdom and the things that you need to know. And of course, we are waiting for Rigiji to write the book about the truth. I think yours, we call it the truth. Maybe the whole truth or something. It's a gradual thing to get Kenyans to get used to the truth. And it will be interesting. And Kenyans need to know the truth. Haduini ha Inooro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ ngatho mũno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti rũhonge rwa kũrũa na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ rwekereirie riboti ya ũhũthĩri wa wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia mĩthemba ngũrani. Hamwe na marĩa riboti ĩno ĩhithũrĩtie nĩ atĩ gĩcigo kĩa ithũĩro rĩa bũrũri nĩkĩo gĩtongoretie na ũnyui wa njohi, no njohi ĩrĩa ĩrendio gatagatĩ ga bũrũri ĩrĩ na thumu ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria ikuũ. Onokorwo mĩena ya Western njohi nĩ ranyuo makiria no acio ciana cia kuitirakua youth ya kuu kana drug abusers no wathie gitaru gya gatagati andu ni marakua na rate ya iguru muno tondu njohi iria yendagio kuu ni njohi ina thumu na aria marahuthira ri matiko makimenya meciragia no njohi njega riu mundu anyua agukoraga onona akoma akaremwo ni gukira bururi wothe tungitua kuga gutiri kuru gutari na thina no gukuria kwina thina makiria ya kuria kungi tariu ko ni bangi na Nairobi ni nyuetwo muno na ndawa cia kurevia ni ranyuo gukira riu ningi matura mamwe ta ma Western na Eastern oko ni Eastern na oko ni mira nut na wonu oko ni ranyuo muno. So ithiago gwicenjanetie gwikira kirahuthirwo muno itura rina gwikira kirahuthirwo ina kuria kungi na njira nguhi ungoroko ni njohi na bangi na ndawa cia kurevia kira gitumaga wone Nairobi na miena ino ya Kiambu na kaunti ici kuhiriirie Nairobi ni tondu ona mionere ya mbeca ri ni koragwo ikiononekaga. Thirikari nĩ yongereire afitha akugacirithia ugitiri kaunti-inĩ ya Samburu. Commissioner wa kaunti ĩno Henry Wafula nĩ orĩtie aciari macokie ciana thukuru akiongerera atĩ o thukuru ĩrĩkoragwo na afitha ana akũrangĩra arutwo. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Kate Muthoni.
Wabici-inĩ ya komishona wa kaunti ya Samburu nĩ kuo macibu a matura matiganĩte a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Samburu ya ithũĩro magomanĩte nĩguo gũtabania gĩikaro na komishona wa kaunti o Henry Wafula itemi-inĩ rĩa kwarĩria njĩra cia kũgacĩrithia ũgitĩri na gũtigĩra thukuru iria ciahingĩtwo mwena ũcio nĩ ũndũ wa tharĩkĩra cia aici a mahiũ nĩ ciahingũrwo rĩngĩ. Mwajua tumefungua shule na sisi tumesema hapa ya kwamba leo hii vile tunaongea saa hii, ile shule yetu ilikuwa imefungwa tangu 2021 hata kabla sijafika hapa Samburu imefunguliwa, shule ya primary school. Saa hii kuna watoto 71. Tunataka kuhakikishia hawa watoto wetu na wakazi na wazazi wa pale usalama wao. Wafula ni atarĩte aciari metĩkĩre gũcokia ciana ciao thukuru, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, makĩũria thirikari kũgerera macibu ĩtigĩrĩre nĩ atabania birigiceni cia gũtigĩra arutwo othe nĩ maracokereria thukuru itemi-inĩ rĩa gwĩthema na mũtugo wa wĩici wa mahiũ hau kabere. Wakati huu mashule yetu tumefungua na nataka kuhimiza Wasamburu wenzangu upande ya Kora, Barnkare, hizo area za Malaso warudishe watoto yao kwa shule. Hata ingawa kuna insecurity, lakini serikali imetuhakikishia kwamba wataangalia usalama wa wanafunzi na watu wakaaji wa hapo. Education Ministry within the national government in conjunction with the county government, Minister Education, DO, nini yote, force watoto waingie shule. Kuna lazima na inawezekana. Wacha sisi wasee tuchunge ng'ombe kama mimi ambaye nimeenda retire. Jamii wasomesha watoto ndio iwisi ishe. Na kuona afitha au giteri ni mwongereirwo mwena ũcio, rĩu ona ikaria rĩa mathamĩte mĩciĩ yao nĩ ũndũ wa guoya wa gũtharĩkĩrwo nĩ aici a mahiũ nĩ moretio macokererie mĩciĩ yao na mathiĩ na mbere na mĩhang'o ya ũrĩmi. Na vile nimewaelezea hawa machifu wangu na manaibu wao na viongozi wa kule pamoja na viongozi wa kaunti yetu wakiongozwa na gavana wetu, ni kwamba wakazi wa huko ambao walikuwa wametoroka warudi kwenye mashamba. Wenzetu wa area ya Malaso huko, Barnkare, Losu, mpaka Pora, hapo ndio tunategemea kwa vyakula. Mujikakamue na mshirikiane na serikali ili muweze kurudi kwa mashamba na kulima ili tupate chakula wakati mwingine kabla njaa haijakuja tena. Kuringana na Wafula, thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩra mĩhang'o ya mũthenya nĩ yacokereria mwena ũcio na makĩria mĩhang'o ya mathomo, na koguo thukuru irĩkoragwo na abitha ana a gũtigĩra arutwo nĩ mararagĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa ũici wa ndawa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Governor Anne Waigũrũ nĩ arutĩire arigitani mũkana akiuga arĩa mekũnyitwo na mahĩtia nĩ mekuonanwo nao kĩwatho. Akĩrĩ hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ mũnini wa Matandara Mwea, Governor Waigũrũ oigĩte atĩ kũrĩ na arigitani mahetwo wĩra nĩ thirikari ya kaunti ĩndĩ marĩ na thibitarĩ ciao kĩũmbe na nĩkuo makoretwo magĩtũma arwaru na rĩu akamera macagũre gwa thirikari kana thibitarĩ-inĩ ciao cia andũ kĩũmbe. Boni Wathuku nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ aratarĩria. Governor Anne Waigũrũ nĩ atongoretie ũhingũri wa thibitarĩ wa Matandara Gathigiriri mwena wa Mwea, arĩ ũmwe wa mathibitarĩ 20 marĩa marĩkĩtie gwakwo nĩ thirikari ya kaunti matũũra-inĩ ngũrani ma Kirinyaga. Governor Waigũrũ nĩ arutĩire mũkana marigitarĩ na aruti angĩ a wĩra thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, akiuga atĩ arĩa makũnyitwo na mahĩtia ma kũiya ndawa nĩ makuoerwo makinya marũrũ. Atĩ ona mũndũ anyitwo okorwo nĩ kliniki yake agũtwaraga ndawa, kliniki ĩyo ĩhingwo na tuoe license ya kuma county government, na ona athiĩ Nairobi takaheo license. Tukorwo na watho ũgũtũteithia nĩ ũndũ ũguo nĩguo tũngĩhota gũkorwo nĩ tũragitĩra ũhoro wa ndawa, nĩ tũtũraga tũcigũraga. Andũ aya gavana nĩmo megũgũcungĩra ndawa icio. Andũ aya monaga kari gakĩingĩra haha ũgacũthĩrĩria ũkona kana nĩ ndawa kana nĩ kĩndũ kĩngĩ, nĩ mũgwĩka ũguo. Waigũrũ augĩte atĩ kũrĩ na arigitani arĩa mahetwo wĩra nĩ thirikari ya kaunti ĩndĩ marĩ na mathibitarĩ mao kĩũmbe, na hĩndĩ ĩrĩa arwaru mathiĩ thibitarĩ makoretwo makĩmatũma mathibitarĩ-inĩ mao, rĩu akĩmoria gũcagũra wĩra ũrĩa mekũruta. Ndagĩtarĩ athure kana akũrutĩra mũingĩ wĩra kana nĩ akũruta biashara. Gũtirĩ mũndũ ũramũlazimisha. Wenda wĩkĩra private clinic no sawa, wethiĩ wĩkĩre private clinic. No ndũgakorwo wĩ ndagĩtarĩ thibitarĩ ya mũingĩ
ucoke ukorwo na private clinic na nigumwira niki mekago ona kwina dawa ona kwina x-ray ni undu mundu ena biashara yake kado ya kuhura bisha agotinda kwandikira uthie across the road ukahurwo bisha private makwira makahitha supplies iria tuheanite thibitari-ini ndagitari wothe ndia cindano tondu tari private aba cietereire indo irikuretwo aba matindage aba wona aba na cindano ikamumunda gotuku akariga gwatiriri kuruma tondu riwe bakinya tukumuikiria maboya Waiguru agereire ate mundu uria ukunyitwa akiya dawa thibitari-ini cia muingi ni agukanjirwa marua ni thirikari ya kaunti na hingurirwo thitango. Aikari a itura ria Mathanga uta ni makenereire kuhingurwo gwa thibitari uyu makiuga ati hau kabere maraohaga thabari ndaya nginyagia thibitari-ini wa Kĩmbĩmbĩ gwetha urigiti. Tuturaga tuthiaga kundu kuraihu kuma guku ta Kĩmbĩmbĩ na riu mandabu gavana no watukuhiriria thibitari ino nituguka na niguo tucoke gutungatirwo thiini wa thibitari ino na andu acio mareto katero namo nitugwika atia nitugubitana namo acio mareto maraia dawa acio niwo metagwo maguthukia wira uria urarutwo mwe ukiuga wira warie na maruga wira utika Daithitu mwana mone tukuona namo. Oho aikari ane mamukirite irio cia uteithio kuma kuri thirikari ya kaunti. Gavana wa Iguru akiuga ati ni igukorwo igiteithiriria makiria kuri andu aria akuru. Thutha wa gavana wa Iguru kuhingura thibitari mweru wa Matandara kuma mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga arutire mukana mururu kuri aria makoretwo makiya dawa cia muingi ati ni magutacukiria makinya maruru ma kiwatho. Handu-ini ha Inooro TV kuma Matandara Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa thuku. Nwega muno Boni wa thuku ni undu wa riboti iyo yako kuma munocio wa Kirinyaga. Ministry ya ukui yugite niguo kunyihia mitino barabara-ini no muhaka gukorwo na unyitaniri gatagati ka ene matatu matereba na sako iria irugamirire. Minister wa ukui Kipchumba Murkomen augite kaingi ngari cia andu kiumbe nicio icungagiriria mitino barabara-ini mugaru na uria ngari cia muingi ciorotagwo. Matereba a ngari cia ukui wa muingi ni makoragwo na mathomo ma mwanya niguo kumahariria kana kumahe utaramu wa gukorwo na umenyereri barabara-ini. Carnage is a greater menace than any other disease, a serious contributor to the loss of life, and it takes away many people at their prime life. If you now reflect and know that most of the accidents are by car owners, okay, not PSV, private owners of vehicles, driving themselves or carrying their families, and in most cases at the prime age of between 30s and 40s, because they just worked hard, they took a loan, they bought a car. Just imagine the ripple effect that accidents do to our country. We are consolidating data from 1971. What are we consolidating? The initial issuance of drivers was done by KRA. Thereafter, there was the Red Book. Then there was a system called the Driving License Information System, DLIS. Then NTSA came. All these three data sets must be integrated into one. Igi nukuona road inspection issue kana audit io kana sitago musako ugikwo na matereba ringi makaigirirwo mwena ngaringa kaigiro ngari yo tijega na niko troiga ni hagire no koro na representative yani mwakilishi wako ni matatu to na Federation of Public Transport Sector. Dereti ya atongoria kwendekithia mbeca cia muingi igayagwo kuringana na uingi wa andu ithiite na mbere na kunyita thinga gitaro-ini gia gatagati. Wa muthia kuongerera mugambo wake dereti-ini no ni mubunge wa Mathira Eric wa Mumbi akiaria ri cukuru-ini wa secondary wa Muthea ward-ini ya Magutu uria uri na arutwo 44 tu. Martin munene mwaritwo mohoro ari na horo cio makiria. Ona gutuika cukuru wa Mutheano wa tene gwa kahinda gaka uri na arutwo 48 tu. Ona kuri na irathi njega na miako ingi. Aciari maugite ati uritu munene ukoretwo uri ikero cia thi cia mathomo undu uria utumite aingi ao mathamirie arutwo cukuru-ini ingi. Cukuru uyu witu
ni ukoretwo uri cukuru utarari na grade njega na riu ni ukoretwo ugiukira kuringana na uria wa mumbi amekeire wambite kwaga aruto ihinda rirariho gitumi ni tondu aingi aciari ni marameti ciana ni undu wa kuona cukuru uyu totara proof wega kana totareka wega magatwara cukuru iria ikuhiriirie. No riu mubunge wa Mathira Eric wa Mobi ni arutete mubango wa kwarahura cukuru uyu kugerera uheani wa mbeca cia basari kuri arutwo othe aria mekwiyandikithia guthomera kuo. Mubango wa Mobi ucungereire arutwo 28 eru amera manjethere ciana iria njoge kuma guku itura-ini na nigetha ndimarehe cukuru uyu ndimarehere fithi na maranjethera ciana 28 ciana icio ni ciaingirire cukuru uyu ni ciana njoge kuma guku matura-ini ciana itehotete na muthenya wa muthe ni ndarikia kumarehera fithi othe ya mwaka uyu twarekanana na aciari ndirihaga fithi ya mwaka. Aciari na urugamiriri wa cukuru uyu maroria aciari gutwara arutwo cukuru-ini uyu kuona riu ni wiyukiriirie kimathomo. Ni turahoya riri ihoya aciari aria mathamiti ciana thiini wa cukuru uyu gitumi ni tondu cukuru riu ni wambirie guthoma na gikiro kiri iguru ona ukambiria gwika wega macoki ciana thiini wa cukuru uyu nigetha tunyitanire twake cukuru uyu witu cukuru uthie na mbere. No gukiri uguo dereti ya kuiganania mbeca iria arutwo maraheo cia kurugamirira marihi ma cukuru ta basari ukiariririo. Wamubi akiuga hena bata kugia na miario guku bururi-ini ikonie ugai wa mbeca cia muingi na twaheo CDF tuheagwo mbeca ciganaine koguo mundu ucio agakorwo na ciana iria cie cukuru ri ni 300 no ni ndina ciana 10,000 mundu ucio akahota guthomithia ciana cia gwake kuma form 1 nginya university na kamarehera fithi nginya magathie mabururi manja guthoma no ni ndoka kuheana basari ndiraheana 3,000 2,000 5,000 na koguo nikio turambiriirie ndereti ino na tukumitwara nginya bunge handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Nyeri. Jitagwo Martin Munene. Ni wega muno Martin Munene. Kiama kia onjoria Kenya National Chamber of Commerce nikiranire kunyitanira na thirikari hari kuhura njeki onjoria guku bururi-ini niguo gutwarithia na mbere kiroto gia thirikari ya Kenya Kwanza gia kwarahura a Kenya aria makoragwo na biacara cia ikiro cia thi. Akiuha onjoria a Kirinyaga kumunyita mbaru kambeni-ini iria rathi na mbere cia kiama kiu, president wa kiama kia onjoria Richard Igatia augite ni megutigirira Kenya ni yathie na mbere kugacira onjoria-ini na njira ya kurehe aigithia a mabũrũri mageni. Ni tukinyite kahinda ka election citu githurano gia chamber githiaga miaka 3 riu ni hindi ndakinyia miaka iyo 3 na ni kahinda gakwa riu ga kuruirira giti chamber. Constitution ya chamber ni yugite mundu no athie terms ya keigire ni thiete term imwe na nikio gitumi ndiraruirira giti giki nigetha maundu maria twanjirie tuhote guthie na mbere na kurikia na nitukionetio maundu maingi magirireirie biashara gukura no ithuĩ twita chamber ni turakinyitana na andu angi turanyitana na thirikari ya president witu William Samoei Ruto uri urateithia aya megwitwo arimia biashara kana horia biashara aya nini aya metagwo hustlers kana aya metagwo SMEs kana micro andu acio ni maragiteithio na mbia na kigina na tugakenerera ni uhoro ucio riu ithuĩ ni turoka nigetha mundu aheo mbia neither ni vengi kana ni hustler fund tukamwira kuria ekuruta opportunity ya kwendia kiria we arathondeka kana kiria arakuria ahoria biashara ni mahitiri hatikiririo muno na no twende nie ndi mutongoria nyone ati mathina ma mekuo riu ma biashara ni mathira na nikio mukuona nie ni nyumaga haha ngathie mabũrũri maria mangi ni kugeria gwetha njira na opportunities ya ahoria itwa biashara nigetha mahote kwaraniria na ari angi niguo biashara yao irume na ikindire na mahote guthie na mbere. Na nigwera tabatikirie urathi na mbere kuri mohoro ma maitu ma Inooro meho tabatikirie tugicokereria tino maingi muno tukuhaririirie ndugathi haraya nitugucoka thutha wa kahinda gatari kuraya. Kenyans are winning big on shabiki.com.
Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na ũhokenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Deakin College. Ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Uduri otumite mehoko muno ni aciari kothi ni cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni are ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka Wagware 46 Igororia Fegia Cooperative. Mahurire thimu namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kurathima na kumenyerere arokuigwira tha ona gutuge geria renge gokira geria renge gokinyukia ko mbere Ngai ni uyu uri gwika na ni owe kuria kugerera githimo gia gwithima ni wendete Jesu ni gwathikira mathani make. Thabatũ nĩ atariki 15 mwaka ũyũ nĩ tũnyitanĩre na kĩbindi kĩa rurumuka tũgĩkũngũĩra wega wa Jehova. Kwĩna ihinda na kwĩna mũthenya, maya nĩmo mahinda ma Jehova na guoyo ũrĩ nĩguo mũthenya wa kĩhonokanio. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Reverend Esther Kabiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Pastor Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Donholm atũtaũrĩre maandĩko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atũhe kĩrĩgĩrĩro kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inooro digital platform. Hĩndĩ waingĩrire ndege ngathiaga Amerika we nĩ ati a Kenya makiria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri. Amerika gũtihana ũũ. Ani hi sir, I watch you in Inooro. Wali korea kanite ya kwera ugero ko no igira ishua kwisia no witikie ucokero wigira winter na yo heho ikuguthe ni undu ri kwa gucangire muno America heho nyansimi heho ya America kire yakija Nĩkwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inooro digital platform, YouTube na Facebook. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ urathi na mbere na kwĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũhinga mĩciĩ yothe ya ĩrĩa thirikari ĩrũgamagĩrĩra rũhonge rwa ciana bũrũri-inĩ rũkiuga atĩ ciana iria cirĩ mĩciĩ-inĩ ĩyo nĩ cirĩtangĩkagĩrwo nĩ thirikari cirĩ moko-inĩ ma andũ a bamĩrĩ.
murugamiri munene wa ruhonge rwa ciana bũrũri-inĩ Charles Odogo niwe heanĩte ũhoro ũyũ akiuga atĩ ciana cibatie gũkũra cirĩ hamwe na andũ a family ciao no ti gũkũra cirĩ ciĩka mĩciĩ-inĩ ya ciana, na akauga atĩ ciana iria citarĩ na aciari nĩ ikũnyitanio na andũ a family ciao. Gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na ciana 45,000 mĩciĩ-inĩ 845 ya ciana, ona ciana iria citarĩ na andũ ao nĩ cigũithanio na andũ arĩa marenda kuoya ciana ingĩ cituĩke ciao. As a government, we have decided that children can be taken well when they are within their families. So the government has embarked on that care reform module or program to ensure that the children who are in our institutions, we want to see that all those children are returned back to their caregivers or their next of kin. So tunataka hawa watoto ambao wako kwa institutions watoke waje walelewe kwa familia. So all these forms, yani hizi njia mbadala za watoto kuishi katika familia, tunajaribu pia kwa identify wale tunaita foster parents ambao wanakaa na watoto kwa muda mchache. Mtoto ni mzuri akilelewa kwa jamii. Mtoto ni vizuri akikaa jamii, ajue maneno ya jamii, ajue vile watu wanaishi, kwa sababu mtoto akikaa peke yake, akikuwa huko kwa shule ama akiwa huko kwa orphanage na kila kitu, anakaa hakai vizuri, haelewi maadhari ya kukaa peke yake, hajui kujifunza, kwa sababu unakuta hapo ndani kuna caregiver mmoja. Kiama kia arutani gĩa kupet kiroria mathibitari maria maheanaga motungata rungu rwa kambuni ya Aon Minet mongererwo. Mwandiki wa kiama kĩu rũhonge rwa Embu Jacob Karura arauga atĩ no thibitari imwe yandĩkĩtwo kũheana motungata thĩinĩ wa kaunti ĩyo. O kiama kĩu nĩ kĩrenda arutani kwehererio mũbango-inĩ wa gũtinio gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mĩcara yao mũbango-inĩ wa mĩako ya nyũmba cia raithi. If the government had a very good will for the teachers of this country and the workers at large, then it would have come up with what we call an affordable mortgage for the teachers through a revolving fund. But today, when the government just wakes up and say that we pay 3% of our basic salary to this scheme, whose formation we are not even aware of, our leaders, our national leaders, and even as the grassroots were not consulted, we smell a rat in this scheme. Uvorocio no vuteti alimu na njera nene na alimu wetu gutiki ndo mai nakio. Twauga aindoria ivandete, twacoka twauga bisaindi ndo kuvanda, tutiongagirwa misara. Kuria turungamite njoburubu cietu irungamite uguo misara ndiongagirirwa. Koguo alimu mrauga matirenda mvunda nenogu na mvunda ndirathie ringi mvunda ni nungamirio gatagati ka barabara. Ni turathakirwo muno ni insurance ino thirikari yatuvirire, mwandiki wetu atuvirire nundu wa kurega kwa credit thibitari iria arimu mese na iria arimu magendaga na makarega magakorwo maina ngucanio cia kuriva andu aria matuthondekaga nao maka withdraw services. Na nundu woguo in the last 2 weeks twi aurire ni arimu aire aure ni mwana umwe wa mwalimu no voro uyu nduratukenia hata kidogo nundu wa ngucanio icio ciao. Turauga atiriri matu accredited thibitari iria cionthe tumavete listire nikentha guo arimu wetu matige gutesaga thaa. Mwalimu akithikirwo mitegana nikentha guo athie maternity wa Kieni aumite wa Kiambere. Mwalimu agituika ati no aume wa Karaba athiete kugira mwana wa Kieni. Mwalimu agituika no aume Kianjokoma athiete wa Ciakago thibitari. Mwalimu ucio agakinya twauga Aon Minet mu accredit thibitari icio tumunengerete, otherwise 14 days ciathira arimu a Embu mathigi ni tugwoca ni tuguka barabarari. Aikari aitura ria Rabal ward-inĩ ya Sosian kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ magunĩkĩte na tabarĩra ya maĩ thutha wa kũgathĩkĩrwo mĩberethi ya maĩ marĩa menjeirwo nĩ thirikari ya kaunti makĩria ma mĩaka 5 mĩhĩtũku. Maugĩte makoretwo magĩthiĩ gwetha maĩ kũraya kuona itũra rĩrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Laikipia na Samburu kũrĩa gũtakoragwo na maĩ hĩndĩ ya riũa na nĩ matangĩkaga mũno gwetha maĩ mao ma kũnyua oro hamwe na ma kũhe mahiũ mao. Itura riri ria Rabal rikaragwo ni andu a ruriri rwa Samburu na ririganitie na kaunti ino ya Samburu. No mwe wa thina wa aikari aya ni wagi wa maĩ uria utumaga mathie thabari ndaya gwetha maĩ mao na ma mahiũ mao.
Hĩndĩ ya riũa nĩrĩo magomagĩrwo nĩ thĩna ũyũ makĩria, makiuga mahiũ mao manakua nĩ wagi wa maĩ, no rĩu nĩ makũhũmũka mĩtangĩko ĩno thutha wa kũgathĩkĩrwo mĩberethi ya kũgucia maĩ nĩ thirikari. Hapa ni desert, hakuna hata nini, hata maji ya kikombe utapata mpaka Seya River ama mahali inaitwa Kelele huko ndio upate maji ya binadamu ama ya mnyama yoyote. Lakini leo hii tumepata maji kwa binadamu na hata wanyama. Hata wakati sasa ya kiangazi, ng'ombe zetu ama mbuzi ile sasa Jilali ilibakisha wanakunyanga maji hapa na kuenda malishoni mahali karibu, hata sasa ile wanashindwa hata kuamuka. Gukorwo muhaka-ini wa kaunti ici cierĩ nĩkuo gũtũmĩte mariganĩre tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere, kuona maikaraga Laikipia ĩndĩ marĩithagia mahiũ mao kaunti-inĩ ya Samburu, ũndũ ũrĩa maugĩte ũtũmĩte matũre maikanĩirio nĩ thirikari ici cierĩ. Na tunajua maji ni uhai. Mahali ambayo hakuna maji hakuna uhai, hasa kwa kina mama. Tunajua tunahitaji maji sana. Tunasema asante. Walikuwa wanaenda mbali kutafuta maji, lakini sasa tunaona wamepata maji, kila kitu kitaendelea mzuri. Pia watapata mashamba kwa sababu tunahakikisha ya kuwa kuna maji hapa karibu. Minister wa maĩ wa Laikipia Lea Jerry augĩte thengia ya kũhe aikaria gũkũ tabarĩra ya maĩ, thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kũmatambĩria maĩ maya mĩciĩ-inĩ yao nĩguo mamatahagĩre hakuhĩ makĩria. Na kahinda kau marathiaga kilomita makĩria ma 5 gũthiĩ gwetha maĩ. Koguo turenda tumahũthĩrie mũtũrĩre wao na kũmarehera maĩ hakuhĩ, tuthondeke water kiosk hakuhĩ na harĩa marĩ, na maĩ macio ona tũkĩmatwarĩre hakuhĩ nĩ turenda nao mambĩrĩrie nĩ tũkũmaruta ũrĩa ũngĩtũmĩra tũmaĩ tũnini kũhanda mĩtĩ na kũmenyerera mĩtĩ ya kũmĩbacĩrĩra nĩguo ĩmere na ĩhote gũkorwo nĩ gũthondeka handũ hega, tondũ kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwĩna rũhuho rũingĩ mũno tondũ gũtirĩ na mĩtĩ na nĩ gũcoka kwagĩrĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Gĩthui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũigana wa arutwo arĩa marenda gũthoma kothi cia moko nĩ wongererekete kuma rĩrĩa thirikari yanĩrĩire gwĩkĩranĩra ngirimiti ya mĩeke ya mawĩra na mabũrũri ma nanja. Arĩa mareyandĩkithia marenda cukuru ici gũthomithia kothi iria igwĩtĩkĩrĩka mabũrũri-inĩ macio, nayo thirikari ĩkorio ĩhũthahũthie mĩtaratara ya kũrũmĩrĩrwo nĩ arĩa marenda gũthiĩ kũruta wĩra mabũrũri-inĩ mangĩ. Nĩ kũroneka raini ndaihu cia arutwo arĩa marenda kwĩyandĩkithia kwambĩrĩria mathomo ma kothi cia moko thukuru-inĩ itiganĩte cia thirikari. Arutwo aya makĩongerereka thutha wa President William Ruto kwanĩrĩra atĩ kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra mabũrũri-inĩ ma nja. Kuma thĩ wa 100 nginya rĩu tũraria ũhoro wa 145 arĩa me thĩinĩ wa TVET. Na nĩ tondũ nao marĩkia kothi ici matira need training ĩngĩ, maroka maingĩra wĩra nĩ marahota kũũruta. Atongoria matũra-inĩ makoretwo magĩtara arutwo arĩa merĩga kũrĩkia mathomo ma secondary na matiratanya gwĩtwo university meyandĩkithie gũthoma kothi cia moko. Atĩ kwĩna mabũrũri marenda labor, na nĩkĩo tũrauga atĩ ayuthi aitũ tarĩ gũkũ tũtirenda ithuĩ tuĩka no tũ export unskilled or semi-skilled labor. Rĩu tũrenda tũkorwo twĩna andũ mathomeire skill, nĩgetha mũndũ ona agĩthiĩ kũrĩa arathiĩ kana mabũrũri ma nanja ndagathi kwĩrwo atĩ no athiĩ arute wĩra o wothe, akorwo arathiĩ specifically gũthiĩ kũruta wĩra ũrĩa we athomeire. Gũkĩrĩ ũguo, aciari marenda thirikari kũgathĩka mawatho ma kũgitĩra Kenya arĩa mangĩona mĩeke ya kũruta wĩra nja wa bũrũri. Na makoya nginya arĩa mena grade cia thĩ, nĩ tũngenda thirikari everywhere all the consequences makorwo na technical ciao nĩgetha mahote gũtũninĩra mathĩna thĩinĩ wa bũrũri. Arutwo marĩ na mwĩhoko wa atĩ kothi iria megũthoma nĩ igwĩtĩkĩrĩka mabũrũri-inĩ marĩa marabatara aruti a wĩra nĩguo kothi ciao itikorĩre thĩ. Nĩ tũra appreciate the efforts ya His Excellency the President William Ruto nĩ ũndũ wa TVET institution iria ame support na even the funding, na rĩu kĩrĩa tũreka nĩ atĩ mbeca iria itigarĩte hau nĩkĩo tũroka na kĩnya through our own initiatives ta foundations nĩgetha to make sure nĩ twamarĩhĩra. Gũkoretwo na mateta ma ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩkĩo ngirimiti cia mawĩra maya gatagatĩ ka Kenya na mabũrũri mangĩ ciyũkĩtio na njĩra nene nĩ ayuthi na aciari. Ngĩenda kũhoya thirikari ĩtuĩke ya gũikũrũkia
mundu akienda kuoya nyamu cia passport cigakoragwo na garama ya thĩ niguo kila mundu wothe wa uthomeire guku TVET akahota guciamukira na njira huthu. Handu-inĩ ha Inooro TV kuma Kimende Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ wega mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Atongoria a ndini arĩa makoragwo kanjũ-inĩ ya makanitha mwena wa gĩcũa-inĩ marenda thirikari makuruhanie mĩhang'o-inĩ ya rĩrĩkithia rĩa gũthũrima werũ makanitha. Makĩria hĩndĩ ya kĩgomano taũni-inĩ ya Kilifi, atongoria maugĩte nĩ mataũkĩtwo wega nĩ mahunjio ma ndini na ũrũgamĩrĩri wa makanitha makoragwo naguo, na koguo thirikari ndĩagĩrĩire kũmatigana thutha mĩhang'o-inĩ ya gũthuthuria njũragano cia Shakahola oro hamwe na mĩario ya kanjũ ĩrĩa ĩrĩka kwamũrwo nĩguo gũthũrima makanitha. Oho nĩ mongereire atĩ kanitha ciothe itiagĩrĩire kuorotwo nĩ ũndũ wa mahĩtia ma kanitha ũmwe. Tunajua rais ameunda tume ya kuchunguza ya mambo ya Shakahola. Ilikuwa ni tamanio letu kwamba ungekuwa amehusisha mtu mmoja wawili katika hiyo tume wanaotoka huku kwa ground, wanaoelewa hali iko namna gani. Lakini hata hivyo waliochaguliwa ni watu tunawajua, viongozi ambao tunawatambua. Katika kufanya uchunguzi wao ni vizuri kuhusisha washikadau wote. Tunaamini watakuwa na vikao na viongozi wa kidini, watakuwa na vikao na wananchi katika maeneo yale ya Shakahola, maana ukienda kule ukisikiza yale maneno wanaongea, nafikiri hili swala linahitaji kuangaliwa kwa undani. Tunapongeza kwamba kumeundwa tume ya kuchunguza maasi yale yaliyoendelea pale. Lakini pia tunasema kwamba hiyo tume ikiwa imechaguliwa kule juu, wajue kwamba sisi tuko huku chini. Sisi nasi tupate uwakilishi wetu katika hiyo tume. Wasilete watu kutoka Nairobi wakachunguza mambo ya Kilifi, ambapo wenye Kilifi tuko hapa na tuko katika jamii na tumeachwa, na hao bado watatuuliza sisi nini kinaendelea hapa. Kwa hivyo tuhusishwe, tupate nafasi katika hiyo tume ili na sisi tuweze kuchangia tunalolijua na utepetevu ulipokuwa. Maana mambo haya mengine tulitoa sauti kitambo lakini ikawa haisikiki. Igoti rĩa gũtuithania macira ma mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie taũni-inĩ nene ya Thĩka rĩkaheana mwerekera wa cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ aikari 500 kuma Gatũndũ ya rũgongo magĩtetia waki wa ndemu ĩno ya Ndarugũ ya kerĩ mweri wa kenda mwaka ũyũ. Akiaria kana aikaria matura matano arĩa merĩgĩrĩirwo gũthamio maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ igoti nĩ rĩkaigua mateta mao na gũkania thirikari gwaka damu ĩngĩ hakuhĩ na ndemu ya Karimĩnũ, makĩendekithia ndemu ĩno yakwo mũtitũ-inĩ wa Kĩeni kana itũra rĩa Komo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thĩka. Magana ma aikari a matura ma Gathaitĩ wa Tathi Mwĩmuto Gatei na Kanjuku gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu maumĩrĩte na njĩra nene igoti-inĩ rĩa Thĩka rĩrĩ cira ũrĩa mahandĩire thirikari magĩtetia waki wa ndemu ya Ndarugũ mĩgũnda-inĩ yao ũratanyĩtwo kwambĩrĩria mũthenya wa kana. Ĩndĩ cira ũyũ ndũnambĩrĩria thutha wa amwe a athitangwo gũcererwo nĩ gũtwara macokio mao igoti-inĩ. Honge cia thirikari iria ithitangĩtwo cira-inĩ ũyũ nĩ komishoni ya mĩgũnda bũrũri-inĩ, kambuni ya ũheani na ũtambia wa maĩ ya athi na kambuni ya waki wa mabarabara na ndemu kuma China CRBC. Mũcirithania Grace Kemei athanĩte athitangwo othe macokio mao igoti-inĩ rĩrĩ cira ũyũ ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 28 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Na igoti rĩa mahe thikũ 7 makorwo ma file na igoti rĩa coka rĩa heana mwerekera reiga tũgacoka mweri 28 September kuheana ruling. Aikari matetetie thirikari makiuga ĩrenda kuoya mĩgũnda yao kĩa hinya gũtarĩ kũmathikĩrĩria na gwaka ndemu ĩngĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge Gatũndũ ya rũgongo kilomita 3 kuma kũrĩa ndemu ya Karimĩnũ ĩrĩa yarugũririo mwaka mũhĩtũku yakĩtwo. Aikari marauga thirikari nĩ maumĩte ihoto ciao cia gĩgatiba hamwe na kũrega kũmakuruhania mĩtaratara-inĩ ya waki wa ndemu ĩyo. Tire twambia cira no kũmemania tũmemanagia gũtutĩra kũrĩa ngo-inĩ no tutire twanjia gũcira na thirikari. Ithuĩ nĩ tũĩ cira ũyũ ndũrĩ na kĩhoto na nĩ tũgeretie gũtara thirikari mũno. Ndiũĩ nĩkĩ kĩragiria thirikari ĩhũthĩre ũũgĩ witũ tondũ wayo ndũrarĩra, tondũ tarĩu njũĩ nĩ iria ingĩhire na rũĩ rwa Ndarugũ nĩ rũrathiĩ kũrĩa Komo kũrĩa yakoretwo ĩkĩenda gwaka ndemu.
thirikari okorwo nä gwä ciria å horo nä geka ä harä rä rie wega nä tondå na ithuä nä twä harä rä irie å ngä rora wega na å rå thä rä rie nä å kuona tå kaga tå rä aingä na gå tirä å rä hagä rwo tigiti haha nä andå merehage nä kuona bata wa å horo å yå na koguo ithuä tå tirä ho atä ona gå tinda tå gä cindana na thirikari na å ndå tondå twamerire twaranä rie tene matigane na å horo å yå rä u nä tuonane harä igoti-inä na twarä kania igoti-inä ningä moka matå kore gä cagi mamenye nä ithuä tå koragwo kuo nä ithuä tå gä kura nä ithuä tugaga thura ng'ania ng'ania nä agwe ng'ania nä atongorie ng'ania nä ehere koguo tå renda andå maroka gå tå tungata na thirikari itå ya må gathe Ruto nä tå ya twä rä ire gå tå tungata through the bottom up system na nä o twetereire rä u ä rute wä ra ä tå teithie ä tegå tå hinyä rä ria na ithuä tå tigakorwo na haro na må ndå rä u na thutha å yå. Athitangani maugite demu yo yakwa ni kurugamia mihango yao ya uthii wa na mbere guthukia riera na maria mamarigiceirie hamwe na kumoima migunda yao ya kurima kuria mahocetie uturo wao wothe. Aikari riu moritie thirikari gwicurania waki wa demu eno na kumiaka mutito-ini wa Kieni gicigo-ini kiu kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo kana itura-ini ria Komo gicigo-ini kia ubunge gia Thika. Mbeca ici tondu ni kuheo maraheagwo matige kureka ithie igatumike kundu kungi na tugaga demu ithie gakwo Komo kana yakwo mutitu koguo mbeca icio ko no manine ndeto ici ciothe ri cia guka magoti-ini ri tungiuria atongoria itu aria ari president na munini wake na maadvise CS wa mai nigetha muradi ucio ndukae kura ni tucokete tukamihe mweke ungi wa gwaka demu kuria mutitu na ni mutitu witu ti wayo tondu ni ithue ene bururi ni ithue ne constituency na ni ithue ne thirikari koguo na riu no turoiga tondu no turi mihota ni turoria thirikari na gitio itige gwitikira mbeca icio iheanitwo ni China ciure ike mituke irie kuria Komo yake demu tondu haha serikali itaambulia patupu haha ndigaka demu na umuthi rikionaniria kiega kungikorwo mawakiri mao turatathio tutatu tuna matirahota kubanga. Oho aikaria ya moritie thirikari kuhuthira kigina kiu kwaria mibango ya uthii wa na mbere gicigo-ini kiao kia ubunge Gatundu ya Rugongo hamwe nayo waki wa barabara thoko na mathibitari. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina. Akenya aikiro ngũrani nĩ matetetie rendekithia rĩa thirikari kuongerera magoti mwaka-inĩ turorete wa kĩgĩna makĩria andũ aingĩ nĩ ahinyĩrĩrĩku nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Makĩria kaunti-inĩ ya Meru amemba a ngwatanĩro ya onjoria a gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri nĩ moritie thirikari gwetha njĩra ingĩ cia gwetha mbeca handũ ha kuongerera akenya magoti marĩa mathiĩte na mbere na kũmahatĩka. Onao atongoria a ndini rungu rwa ngwatanĩro ya makanitha NCCK kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ maugĩte wona mbunge yahĩtũkia nyongerera ya magoti akenya magũthiĩ na mbere na gũthĩnĩka ta ũrĩa marĩkĩtwo mohoro gĩtongo Njirwa wa Njohi aratarĩria. Riendekithia rĩa kuongerera magoti mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023-2024 rĩthiĩte na mbere gũtũngia ũregani nĩ akenya aikiro ngũrani. Makiaria hĩndĩ ya gĩkaro na amemba a ngwatanĩro ya onjoria a gĩtaro kĩa irathĩro rĩa bũrũri, onjoria maugĩte akenya aingĩ nĩ mandĩkĩtwo nĩ magoti marĩa mathiĩ na mbere na kũrĩha. Finance bill is very punitive to the businesses. Meru here businesses are closing. Many hotels have closed down. And if we increase the taxation, then it will become very difficult for the business community to be able to survive. Matongoroti nĩ munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno gũkũ bũrũri-inĩ Eric Ruto amemba aya moritie thirikari gũthugunda njĩra ingĩ cia gwetha mbeca handũ ha nyongerera makĩria, makiuga onjoria aingĩ mahota kũhinga biacara ciao kumana na magoti maingĩ marĩa mararĩha. And the only way government can be able to increase its taxes is to increase the tax base. Through an organized business organization like ours, we want to help the government to organize the base of the pyramid of the informal sector so that they can come into the tax bracket, so that the payment of taxes can be distributed equally across the country. And I think so that we are not exposing the few businesses and we are taxing them to the last drop of their shilling. Kaunti-inĩ ya Isiolo atongoria a ndini rungu rwa ngwatanĩro ya NCCK moritie ambunge kwa kũhĩtũkia bajeti ĩno makĩmoria kũririkana akenya arĩa mamathurire. Kumbuke
mlipokuwa mnashauriwa, mlikuwa mnashauriwa na slogan ya hasla ya watu ambao ni maskini, watu ambao hawana. Mlikuwa mnatumia slogan ya mama boga, na mama boga hakuna jambo kubwa ambalo limefanya. Mama boga akainuka ili aweze sasa kufanyiwa a bigger taxation. Matongori ni muikiriri wa ngwatanĩro no kaunti-inĩ ya Isiolo Reverend Nathan Maige atongoria a maugĩte a Kenya aingĩ nĩ ahinyĩrĩrie nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, makĩũria mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũririkana ciĩranĩro iria erire a Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Njohi. Nega muno Ngũnjiri wa Njohi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Endia a mĩarĩro taũni-inĩ ya Garissa nĩ matetetie ũrũgamĩrĩri wa mũthubari wa taũni ĩno na nĩ kũmamomorera thoko makiuga atĩ matigĩtwo na hathara ya makiri ma mbeca. Onjoria maugĩte atĩ matinaheo kana matiaheirwo notithi ya kũmoria mathame. Ũndũ mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũthubari Mohamed Hassan areganĩte naguo. Hassan augĩte atĩ kwarĩ na ũiguano atĩ onjoria acio nĩ magathama thutha wa mweri mũtheru wa Ramadan. Onjoria no morĩtie thirikari ya kaunti kũmakĩra thoko makiuga atĩ harĩa mathamĩtio nĩ hakoretwo makĩhũrĩra biashara ciao. Tunaomba serikali tafadhali mtutafutie mahali ya mwende mkatuweke, mtutafutie mahali ya kukaa na sisi tutafute riziki yetu ile ambayo tunakula. Sisi hatuombi na wala hatuibi, tunavuta jasho letu. Sisi ni maembe, ndimu ambao tunauza hapa. Kila mwaka tunakaa kupatiwa hasara tukiambiwa barabara inatafutwa ndani ya soko. Sisi tunajiuliza viongozi na kina mama, ni barabara gani inatafutwa ndani ya soko? Hiyo barabara inatoka wapi? Na hatupatiwi notice, tumekuja kuvunjiwa mzigo yetu, tumepatiwa hasara. Kina mama sisi tunalilia soko hii na hatuna mahali ya kuenda. Tunaomba tutolewe pale, tupatiwe mahali, tuambiwe leo hii ndo mahali mmejengewa, kina mama mkae mfanyie biashara yenu. Ni kutafuta karo ya shule. Saa hii tumevunjiwa na mali yetu ikakorogwa usiku hata bila notice. Hata saa hii tulipoamuka hatuna kitu ya kuuza na hatuna kitu ya kula. Neuretha University hĩtũkie nĩguo kinyanĩrie matanya maku. Zitec University makuheaga gĩthomo kĩna mĩaka ya mawĩra kĩa masters, bachelors, diploma na certificate thĩinĩ wa ICT, media, engineering, education, arts, social sciences na business and economics. Tũrĩa hĩtũkie nĩ TVET kũheana practicals na kothi cia moko. Wĩyandĩkithie thĩinĩ wa May 2023 intake na ũkenerera gĩthomo gĩaku kuma kũrĩ arutani mehotanĩire thĩinĩ wa facility cia kĩrĩu. Zitec University, invent your future. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editor ya muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Washuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara. Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300.
In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Mahira no warie kahora. Yondo wake. Nekunegana kwaria na hinya. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Rũhonge rwa nduthi rũthondekaga mbeca itanyihĩire ciringi bilioni 2 o mũthenya, na gũtira mawĩra matanyihĩire milioni 1 kũrĩ andũ arĩa mahũthagĩra nduthi kwĩhe umithio na gũtũma rũkorwo gatagatĩ-inĩ ka honge iria itongoretie kĩumithio gũthukĩra ũtonga wa bũrũri kumana na ũingĩ wao ũrĩa ũtĩmĩire andũ milioni 2 na kuna. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo kũrĩ atwarithia a nduthi, ithabu rĩrĩ no ng'ano cia marimũ. Atwarithia a nduthi makiuga atĩ ndũmĩrĩri njega nĩ ndũmĩrĩri njega mũndũ akĩmĩigua matũ-inĩ na maratathi-inĩ ona ng'ano-inĩ cia nduthi. Ĩndĩ ground maũndũ nĩ ngũrani amu nĩ mahatĩkĩrĩrie mũno kũigana. Ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ng'ano cia nduthi, Julius Kareithi wa Mũnene arathathaũra umithio na mahũthĩro ma o mũthenya ma mũtwarithia wa nduthi oro hamwe na mũrigo ũrĩa ũtihĩtie ciande ciao. Riboti cia honge itiganĩte cia ũthuthuria wa rũhonge rwa nduthi ciũranĩtie gĩtarũ kĩa Afrika ĩkuĩte nduthi itanyihĩire milioni 27, na kũringana na riboti ya ngwatanĩro ya ene ngari na nduthi gũkũ bũrũri-inĩ, bũrũri wa Kenya ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri marĩa makuĩte nduthi nyingĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, na makĩria ma nduthi milioni 2 iria nyandĩkithie na kĩhĩri kĩa nduthi ingĩ iria itarĩ nyandĩkithie. Ũthuthuria wa ngwatanĩro ya ene ngari na nduthi gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na rũhonge rwa Car in General ũronania kũrĩ na ũhotekeku wa rũhonge rwa nduthi gũkorwo rũgĩthondeka mbeca itanyihĩire ciringi bilioni 1 o mũthenya kana bilioni 365 o mwaka kuma kũrĩ o ũmwe wa mũtwarithia ũrĩa ũraragia ciringi 1,000 o mũthenya. Mũndũ wothe ũrĩa ũthiaga na nduthi tũmaheaga average ya ciringi 700, 800 gũthiĩ 1,500. No nĩ kũrĩ mahotaga gũthũkũma kuma 2,000 nginya 2,500. Koguo average tũgekĩra average 800 nginya 1,500. Ũngĩhe average ya ciringi 1,000 icio nĩ ciringi bilioni 1 o mũthenya. Ndĩtigagĩria ndiaga kuma 300. Mũtigĩrĩ witũ nĩ tũkũhota gũtirithania tondũ mbeca iria tũhana nĩ tũraiga rĩ nĩma ũndũ wothe no kwĩrutĩra, ũndũ wothe umaga ngoro. Nĩma nĩ tũthũkũmaga ũguo thirikari ĩrauga, no kũringana na ũrĩa ĩkĩte mathabu mayo rĩ, mathabu mayo ĩkĩte kũringana na jumla, nĩ kũjumuricĩte. No ingĩoya mũndũ individual ta niĩ ũguo, mbeca iria thũkũmaga nĩ mbeca nini. Ona wĩingĩ wa atwarithia ũkĩhũrithanagio mathabu-inĩ ma kĩrĩma kĩa mbeca ici kũrĩ jeshi ya nduthi no ta kĩroto, amu ũritũ wa mũtũrĩre nĩ ũhatĩrĩirie umithio wao na njĩra nene.
Ni maajabu sana, hatuoni hiyo pesa. Sisi vile tuna feel ni kama tuko Shakahola na serikali ndio Mackenzie. Kwa sababu ukijaribu kuangalia hapa Shakahola, my friend, tunafanya kazi na mimi kama Muluya, hiyo pesa haitoshi ugali. Magoti ni matuhinyiririe tondu tariu ungirora haha neto soreirwo stages ito na tugacokia ngatho muno ne thirikari ino yukite tondu wa mbere ni turikogonize ta andu a nduthi gukira icio ingi cihetukite nitukoretwo tukihurwo muno no riu ona tugicoragirwo guo marauga stage ino nduthi ririhaga ciringi 2,000 o nduthi 2,000 riu ona tukarigwo ngiri icio 2 ciriumaga ku na nyumba nicio icio cukuru niyo iyo maundu ni matuikarire ngiri yo karaithire